Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria nyambe ngonyita ugeni hwaini mwega hwaini wa kirathimo ni hwaini wa tariki 11 mweri tiungi ni wa Dithemba kana gatumo naguo mwaka ni 2023 matuku mehikite kwihika ni thigo maikitie guikia no riu tukiugia atia mbere ni gucokeria mwathani ngatho ni tondu wa gutuma tuone mahinda ma umuthi agatuikaria na agatumenyerera na nikio twi haha ni tondu ngwiraga ndarikitie na ithwe umuthi ri tariki 11 ni tabarira iria tukoragwo tugikureherwo tuku wothe wa Jumatatu ni nditimurano na tukoragwo tugikiunanira njongwa na tongoria matiganite nigetha tukorwo tugigicira tucira ciigie bururi tucira ciigie ruriri na tumenye uria maundu magikarite umuthi tugukorwo tugikia ndurumeni iguru rigie haria bururi uyu kiumite matuku maria mothe tukite riu turathie gugi celebrate kana gukungwira muthi wa Jamuhuri muthenya wa rucio tuikia maitho na kaharia gathutha kana na haria kavere matuku maria mahitukite na nigetha tukorwo tugikiurania ni kutwerekeire na nituthiete nitugereire reri-ini iria yagiriire ni maundu mariku maya maria mekireirwo uritu miaka ta 60 kana 59 mihituku thaici maundu macio turamatwarithia na mbere na njira ihana atia uguo niguo tugukorwo tugikiaraniria tukimurika uteti uria uthiete na mbere na guthiururukiria mirutire ya wira ya thirikari na hindi ya ngwicetete handu ngithikiriria mwario kana miario ya mutongoria wa mbere wa bururi uyu Mzee Jomo Kenyatta ni nguonaga akimurika maundu matiganite githomo ugima mwega wa mwiri hindi yo aruraga nyakeru akorie kai nyakeru ari mukarange kaya ciaritwo ni ngai ithuĩ tũgĩciarwo nĩ caitani kana kũmbwo nĩ ngai tũgakĩũmbwo nĩ caitani nĩ aragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ equality na njĩra nene mũno makĩria ũmũthĩ nĩ hatũkĩrĩ ndĩna tongoria yakwa rĩa ngũkorwo gĩkũmenyithania nao ica ikuhĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nĩ amu ngwĩraga mũtu ũmwe ndũgĩatũraga ng'ũndũ kana mũgogo ũmwe ũgakĩhingĩrĩria iriũko niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ Mary Maathani Ndwa Mwangi nake Maina nĩ awa kumoro kuria kaunti ya Itanga kuria kaunti ya Murang'a na gitio itikira ujeriria kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X na Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo thini wa studio tuna mheshimiwa Kabiga wa Thayo karibuni sana mwe hamwe na wakiri Gicuke wa Ribathi ndacokia ngatho ni gukorwo tukinyitanira hwaini wa umuthi na ni ndiratanya mheshimiwa ni nyuma tukorwo na mheshimiwa Koiburi no ni tondu itumitiganite tutigukorwo tukihotha kunyitanira nake no ni ndirehoka mheshimiwa James Gakuya ni akuhota kumake haria ndamucomora by thaa igiri tukorwo tukihota gugicira kana gukiaraniria na nigetha tumenye twiha koguo nyambe munyite ogeni oro ringi na mheshimiwa Kabiga Thayo nyambe ngunegereria mwaro kigeithia mwiroreri na tukimenye utuire atia ni wega ni gwetha ona ni kuga otogu auga otutite turaingi nigetha tunyitanire tondu nake murimi umwe ndaiyuragia ikumbi sure ni wega ni ihinda ringi twagiuka guku na nigetha tuhote kwaraniria na Kenya maitu tukimere maria turona na mawoni maitu na ni wega ria tukuga mawoni maitu timo mawoni ma ceceni ino ya Kameme ni tondu twitaga tuke tuheane mawoni maria twinamo ni ngatho nyingi maranjirore kamera ino okay ni wega ni ngatho nyingi tondu utwitite ni uwi hari kaundu tugucira ni ngwenda kugeithia andu maitu mothe ma kuria Kirinyaga makiria kuma Mwea andu acio ni andu merutagira wira na njira ya hinya na ni mamwe ma maria tukwenda gukenerera muthenya wa umuthi tondu acio ni amwe aria makoretwo makiruta wira na hinya na nigetha ma contribute thiini wa bururi uyu na nigetha bururi uyu hote guthie na mbere Mwea bwana Maina kucia thutie twacira uguo ni constituency imwe e contributaga almost on that almost a contributaga 10 billion to the economy of this country na ni ikiti uguo matuku maingi uguo tugikungwira andu aria angi ni twagirwo gukungwira arimi acio merutagira kuruta iratu makaingira mai-ini magatogotera kuo
makehinyanĩrĩria makamuhe mũcere wa kũrĩa o rĩrĩa o matarĩ kĩndũ maumaga nakĩo. Koguo ndĩmageithie mũno na ndĩmere matikamake tondũ mũthenya wao no ũgakinya. Wega ũcio mekaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona kũrĩ ona andũ arĩa mendaga kũmaina kĩo kĩao na njĩra ya kũrehe mũcere kuma na nja, arĩa mendaga hĩndĩ ciothe thogora ũkoragwo ũrĩ thĩ, magagĩthiĩ mathĩnĩkĩte mũthenya ũmwe na no tũgũcira. No ũgakinyanĩra rĩrĩa mũrĩmi wa bũrũri ũyũ tũkamuonaga ahana o ta mũndũ ũngĩ ũrĩa ũra contribute thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ngeithia andũ makwa mothe, ona family yakwa nĩ njũĩ nĩ ĩroragĩra Kameme mũno kũrĩa marĩ mũciĩ na kana ke hau ka mũtumia gwĩtwo Pau, ona o ndamageithia mũno, mageithĩke mũno mũno. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Director witũ akenete mũno akũiguĩte thĩinĩ wa studio nĩ wa kũrĩa Barico. Very good. Tagwo Chamu akenete mũno rĩgo mũthia mũciĩ mũno. Ndamugeithia mũno Barico nĩkuo ndathomagĩra. Na Barico ti kũnene kuma gwitũ Kagio, nĩ about 5 kilometers kuma Kagio. Wega mũno makĩria. Na rũkenere macambĩki maitũ mũno makĩria na nĩ tũcokagia ngatho. Na ngeithirie aciari a Chamu hau nĩ tondũ me mĩtambo-inĩ na matiumaga mĩtambo-inĩ. Okay. Wakiri, kwĩrwo atĩa ngũnengererie moro na ũgeithie mwĩroreri? Na ni ota mheshimiwa Kabinga nĩ nguoya mweke wa mwanya ngeithie eroreri ya Kameme TV andũ marũma nĩ njũĩ nĩ ingĩ na nĩ njũĩ nĩ tũkorwo na macambĩki maingĩ rĩrĩa tũmũkwaria ũhoro wa Ndutu Mũrano no nyambe ũnjĩtĩkĩrie ndume ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ndata yakwa mũno ya mũthuri ũgwĩtwo Atha Mwangi, nĩ mũtigaire, nĩ tũtigĩtwo nĩ maitũ witũ wĩtagwo Virginia Nyambura wa handũ he gwĩtwo nja kũrĩa Kĩnangobu, na tũkamũhurũkia Friday. Nĩ family special harĩ ni, koguo ndakena no kũnjĩtĩkĩria ndĩmatũmĩre ndũmĩrĩri ĩyo na ndĩmere meyũmĩrĩrie. Nĩ matriarch mũtumia ũgũkinyia mĩaka 90, ngwĩciria nĩo tũrakũngũĩra tondũ twĩ hau nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutĩte makĩyũmĩrĩrie, na ndĩkĩmere tũrĩ o hamwe nĩ tũkũnyitanĩra thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ twĩ na kĩeha. Njoke ngiuge ona niĩ ta Bwana Kabinga, ithuĩ Bwana Kĩhumo nĩ ithuĩ andũ arĩa maciarirwo nĩ andũ marĩkia kũrekererio, aciari aitũ marekererio mĩnyororo-inĩ mohorwo, ithuĩ nĩ ithuĩ mokire na magĩciara. Koguo ũhoro wa bũrũri ũyũ nĩ tũĩ kuma kĩambĩrĩria, nĩ tũkoretwo tũkĩrorera ũrĩa gũthiĩte. Nĩ tũkũririkana rĩrĩa Jomo Kenyatta moyaga wĩyathi, andũ marĩ na mwĩhoko mũnene mũno, ta nĩ ndonire ndĩ kĩndũ mĩaka 3 ĩno ũguo, andũ makũngũyagĩra na mwĩhoko mũnene mũno, with a lot of hope, atĩ mũthũngũ nĩ athiĩ ũrĩa ũmahinyagĩrĩria na guoka mũndũ ũngĩhe kwĩna mwĩhoko na promises nyingĩ mũno iria makoretwo meho, na aingĩ ona arĩa meho ngĩmoria nĩ megũkwĩra Kenyatta ti kahĩ, Jomo ndarĩ kahĩ, nĩ megũkwĩra nĩwe weheririe watho wa mũthũngũ akĩrehe watho wa mũndũ mũirũ, tondũ mũthũngũ wĩra wake warĩ wa kũhinyĩrĩria mũndũ mũirũ. Na ngũririkana ta Mayani kwa akĩnjĩra ndũngĩaririe na mũthuri ũgwĩtwo Ng'othi. Ng'othi nĩ mũndũ wa mũthũngũ warĩ kũu atakwarĩria maita merĩ atakũringĩte ikobi, tondũ hobby yake yarĩ ga kũringaga mũndũ ikobi, mũndũ mũirũ. Na koguo nĩ wega kũririkana maũndũ mau mathiĩte, na at the same time tũtikae kũriganĩrwo nĩ kũrĩa tũhĩngĩtwo, tondũ tũtiũkĩte nywee, nĩ tũkoretwo tũkĩhĩngwo, na koguo nĩ tũkoretwo twĩkuo Bwana Kĩhumo. Na nĩ tũkorwo tũkĩaria igũrũ rĩgiĩ gathabarĩ kau gothe ka ũrĩa kwarĩ na harĩa tumĩte, na tũrĩro hau Mheshimiwa Kabinga, otoguo wakiri Rũiga ũgĩthikĩrĩria speech ya mũtigaire Jomo Kenyatta, first president, nĩ ũraigua andũ arĩa matiĩtagĩra nginya arĩkie statement kana ndũmĩrĩri, nĩ ũrĩa makoragwo makenereire mena mwĩhoko ũndũ wothe aragia akarĩkia, makoragwo no kugĩrĩria maroigĩrĩria nĩ tondũ wa mwĩhoko ũrĩa marĩ naguo ta bũrũri. Thaa ici maũndũ no taguo tũtariĩ, ũngĩringithania matukũ macio ũguo twoka kuma hĩndĩ ĩyo ya Jomo tũgĩũka Moi, matukũ ma mũgathe Moi ũguo nginya ũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ta maũndũ marĩkũ ũngĩ-highlight merĩ matatũ ũrona harĩa twarĩ, kĩrĩa twendaga na ũrĩa maũndũ maikarĩte? Nĩ wega Bwana Maina, reke njuge otoguo auga hĩndĩ ĩyo andũ nĩ makenereire bũrũri wao mũno makĩria rĩrĩa twaheirwo wĩyathi.
na undu umwe tukubatara kwenda kumenya ma Kenya handu hothe maruma ni ati tutingihota gukinyukia makinya ma guthie na mbere tutangiamba kumenya haria tumite na ni hari subject kana ithomo ritagwo history na andu aingi ni maiginoaga Bwana Maina magathoma mathomo maria mangi mothe no ukariganirwo ni kindu gitagwo history ati kwi mundu umuthi uyu ungiuria kiki twitaga wiathi kana mau kana tukauga ni kwari mukoroni ari u no kire atia naumire guku atia ukona kwi mundu to nginya kwihire kwa na Berlin meeting ile ya gaire Africa a partitioning of Africa na Kenya gikorwo rimwe yacio iria yegairo na kwigairo ni kuga ati mundu wa nanja ni oka niyo ya bururi na atua ni wake na ambiriria kumwatha na ambiriria kumwirora mugwika na muno makiria ta giikaro gitu gya central ku ni kumara marandire mbere magigiuka makioya kuria kwari kunoru na amwe aria monekire ta magituika ciongo ndito magituika maguthamio gutwarwo kundu kungi aria nao monekire ta ari gega hanini magituika ngombo ciao cia kumarutagira wira history yo tutangiamba kume understand Bwana Maina ona atongoria aria tuthurito no mage kuruta wira wa gukinyaniria maundu macio ma hindi yo tondu akorereria bururi murugamu na njira yaguo athie na mbere atambite kumenya andu aya maumire ku matanya mao maumire ku speech teo wauga ya mugathe president witu wa mbere uri onake ahotire guka gutuika president kuri oheiro kapenguria nigetha Jaramogi mauge gutire wiathi Kenyatta atari muhore na gwatuika wa kuhoro na giuka na kiuga kuma riu riu ni twaheo wiathi na kuheo wiathi ni kuga ati gutire mundu thiini wa Kenya wagirwo ni gukorwa kenda guthondekithio thibitari kana guthie thibitari na ka guthondekwo na kuheo dawa gutire mundu thiini wa Kenya utagirwo ni gukorwo na githomo giake nigetha tunine illiteracy na tunine uhoro ucio wa gukorwo andu magikua na njira iria itagirire uguo history ni yagirwo ni kunyitithanio na nigetha andu maitu na atongoria maitu tondu kiria turaga ni atongoria mekuhota kurehe gukua agenda yo kuma haria umire yuke ukite nginya umuthi tuhote gukenerera maundu maria turi namo haria twatigeirwo ni muthungu agitutiga tutigire na njira ya kwenda gutunina tondu endaga tukorwo tukiri orothi nigetha tuhote kumwathikira na nigetha tuhote kumutungatira noguo niguendete na nikio riria gwakinyire aguka toguo wero ni wakiri makiona na ingeitu mababa mathirire hindi yo na nikio ndirauga simple history ni very very important atiriria baba na guka monirio horo yo ndungithie na mbere uguo na makinyitana na makiuga iri ciigana ni ciigana makiuga handu ha gukuira migunda-ini iria mari kana ukombo-ini uria mari ni maingira githaka mathi makarue nigetha jiarwa we ukauga ni tangiri ni hari ka history ka yana gukangire Bwana Maina ati ngiri ku hindi kwagire ngaragu muno ngiri na ni yakoretwo ya heo ciana ikiona ciana iciayo ni igukua no hari nguyu cie mukuyu-ini ni kugwa itarire katia iragwa ikiona uri kumia nditi ikimenyaga yo egukua no ni gutiga ciana igikatia igithie kiringa mukuyu nguyu ikigwa ciana igitigo ikiria no na gikorwo nayo ni ekatia uguo ni gwa baba na guka mekire no nake tondu mugikuyu ugaga murimiro ni ithe ndamenyaga indo cie bata ithuĩ twakorire wiathi kuramata wiathi ucio ni gukoretwo kwina gathina tondu ni turaga kumenya haria waumire na ni njugaga ngauga tariu ungirora kuruta Kirinyaga andu aingi matimenyaga ni participatire na njira nene muno thiini wa rwiri wa wiathi tondu gukigwetwo andu aria angi aria makiruire kana aria mari mau ni hinya muno uigue gukigwetwo andu eri atatu maumite Kirinyaga and I can tell you Kirinyaga kwari andu aingi muno kuri andu aingi muno kwari andu ta General Kasam aria nginya umuthiri turi stadium twitaga General Kasam Stadium haria Kianyaga ni kuri andu metagwo Achui wa Mararo ni kuri andu metagwo Matagato na Matagato niwe wa mwisho gukorwo agikua thiini wa andu aria mari thiini wa mau ni kuri andu metagwo Matene na ni kuri mutumia walikuwa wetagwo wa Mbui
wa Wanyari na ni aingi tungitara no andu acio ukigwa history ri rataro andu acio no wage kumaigua na ni wega history no tumenyithithanie wega tumenye ithuothe twari kuo Embu mari kuo Meru mari kuo Nyeri mari kuo nikuo tukina Dedan Kimathi na Ngai ya Muigi handu wega matuini wira uria arutire niguo ratuma tukorwo tuikarite riu haha Murang'a mari kuo Kiambu mari kuo ona Naikuru mari kuo koguo andu acio othe ka history kau nige kwenda karoro na njira nene no ngingitikiria heane ka history o kanini tu na konjoi gatoikaine kuria Mwea gwitu ngithie nginya njiarwa nyingi ni ciguaga ringi we umite Murang'a we umite Kiambu we umite Nyeri no andu matire magia na ka history kau wa kumenya andu aya maumite ku hindi ya mau andu aingi aria mathamitio magatwaro kundu gugwitwo Manyani kungiakinyire hindi ya kurekererio kuma Manyani birithi iria watwarago ya mbere ni birithi imwe ya itago Gathigiriri watwaro Gathigiriri riu ni umenyaga nduri hanene kurekererio na wi Gathigiriri ni watwarago no wacoka ugatwaro itura ringi ritagwo Kandongu riu watwaro Kandongu ni kuma rauma ni gutwaro ratwaro riu andu aya makiuma Kandongu ni makiheagwo athungu akumatwaro kwao akorwo we waumite Murang'a ugagitwaro ni muthungu kwanyu muthungu angia gutwarire kwanyu gutuike indo cianyu ni ciathirire na we ona ndukiri mundu wa kwanyu ku wacokagio Mwea uhana ta punishment tondu we wathire gutura ku riria gwakinyire hindi urimi wa mucere inyuĩ ni inyuĩ mwari laborers cia kwenja mitaro ino wona kanaru cia mucere itienjirwo ni karagita cienjirwo ni andu na moko na nikio riu gukiona kwina andu acio maumite Kiambu Nyeri Murang'a na kuria kungi na gukirio na andu makigurite migunda no ka history kau ni wega nigetha riria tuonana na tuikarania hamwe tukamenyaga twi kuu akonta Mwea ucio kana Nairobi ino twi kuu tondu twokire ni undu wa gitumi kimwe na kiria kana kiria kingi na riu twi hamwe na twagirwo kunyitana nigetha tuhote gukuria bururi ucio thank you muno wakiri we taru macio maithe maitu ri na maguka maitu othugo mucimi wa Kavinga arakiuga tondu guka ari Manyani tiri akuyugithia andu makiuga nigetha maiguike guka ari Manyani aya wakiri acio maithe maitu na maithe maitu mangiukira muthenya wa umuthi makore uria tura celebrate jamuhuri ta muthenya wa rucio tondu tugakorwo tukime celebrate ri ni urona ta kuri undu kiuria magikorwo mari nakio na ta mangiona ta tutete makinya bwana Kihumo reke njugio na nie ta bwana Kavinga rugano rwa bururi ni ruo ruthondeka mundu nie njugaga ni rugano rwake mundu ti kiro iria arathimwo ni rugano rwake uri okite akoima ndiroigwa gwo tondu hari andu ukuigwa magithura rugano kaigwa tutirenda ngano werwo mundu ekaga ni aiyaga kakuku kene ndukwenda rugano ruo kwenda gutinda ugikate rugano ni ruo na muthenya uria tugate rugano rwitu mundu niguo agakorwo akiehera no ngenda kumenya mundu ni rugano bwana Kihumo mundu arigagia na rugano mbirira-ini yake kindu kia mwisho gwikwo ni rugano rwaku no ti maundu mangĩ ni rugano rwake na koguo ni tuhinyiririe twire andu rugano ruru rwa bururi uyu uria gwathire na gwikikire he bata muno rukaheanagwo na uhoro wa ma uria gwathire gutegutinda tukiunirira ndiroigwa guto ndaigua kiuga guka gwari njera na aige aitu mari njera no ni turenda kumenya njera icio tondu gwakoragwo na register woiga guka gwari njera ngaigira register iyo ni project igukorwo iho tondu andu aingi ni marateritie gutire ugikaigwa mundu wothe ni areta mau na araciarirwo 1985 88 no aroiga ari mau atiwe ni mau ya mbere riu reke tuge rugano ru ni tukwenda rukorwo rwi rwama no njoke njuge matanya ma aciari aitu kiria giatumaga mohwo mangiukirwo muthi amwe no kuga macoke mbirira-ini ria keri tondu ni mekuona mioroto yao ndiahingire ni twathire tukiurira kwenda bururi witu na kwenda andu aitu koguo tukianjiriria tukioya iratu iria cia muthungu tugikira tugituika muthungu muiru tuhinyagiririe andu aitu wonage urathi na Prado itoi kuri urutite no muru wa nyukwa arara akiruta mieu bururi uriku koguo riu maundu ta mau no matume andu aitu acio maturuagirira macoke mbirira-ini ria keri no ungikira githimi-ini kia maundu maria Jomo Kenyatta matanyaga na aria makoragwo menamo
wa mbere nĩ wĩyathi wĩyathi wa mũndũ kũheo wĩyathi wa gũthiĩ wa kuma haha ũgathiĩ Naikuru ũtekũrio mbere gwathiagwo na passbook yetagwo passbook ndũngĩoimire haha ũthi kũrĩa kũngĩ ũtarĩ nakĩ wĩyathi ũcio nĩ twawachibire tondũ ũmũthĩ ndũrĩ mũndũ ũngĩkũgiria gũthiĩ kũna no ũgiririo nĩ mũhuko waku nĩ ũrona nyamũ ici kũrĩa National Park no ndũngĩthiĩ tondũ mũhuko ndũreka atĩa mũhuko ndũragwĩtĩkĩria ũcio wĩyathi political freedom ĩyo nĩ twagĩire no woka maũndũ maya mangĩ wa mbere nĩ twagĩire na matanya makuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũkũhũrana na ũkĩa ona ũngĩthikĩrĩria speech ya Kenyatta oigire nĩ tũkũhũrana na ũkĩa ũrĩa wĩiyũrĩrĩire andũ aitũ na ũhoro wa ma ũkĩa nĩguo warĩ kuo no ũmũthĩ ũyũ ũngĩrora nĩ ũkuona bado ũkĩa wĩkuona nĩ mũnene makĩria no ũrathiĩ wĩingĩhĩte tondũ ũtongo ũrĩa ũrathondekwo nĩ bũrũri ũrĩ na andũ anini arĩa mareyoera andũ arĩa aingĩ mararara makiumia mĩeũ rĩrĩa arĩa angĩ nĩ gũthebea mareka atĩa marathebea ũcio nĩ ũndũ ũtangĩkenia mũndũ arĩa tondũ nĩ kwĩragwo mboco ĩmwe yagwa thĩ reke twenyũrane ũmũthĩ ndienyũranagwo mũndũ athiaga keihũrĩrĩra nĩ ndĩraigua gũkĩrwo atĩ kwĩ mũndũ ũragũra kĩratũ kĩa 8,000 he mũndũ ũngĩ nĩ rũni rwa kũrĩha na mĩaka 6 ambie biashara mũndũ ũcio kĩrĩa kĩratũma agũre ũguo nĩ tondũ gaturũ-inĩ ga thirikari kaũndũ kau nĩ gekwenda gakemerwo na hinya na nĩ ngenagio nĩ inyuĩ andũ a mohoro andũ acio nĩ merwo aca andũ aitũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi ũguo tiguo mendaga mboco ĩmwe yagwa thĩ tũkenyũrana tondũ Kenya indo nĩ njiganu cia andũ othe marĩe na maiganie no ti cia gũitanga ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa kerĩ kĩndũ gĩgwĩte health ũgima wa mwĩrĩ ũcio nayo nĩ yothe ũngĩ ĩrĩa yarĩ na andũ a Kenya atĩ nĩ wonaga andũ matirahota nĩ marakua mũno na matirahota kũruta wĩra tondũ nĩ arwaru na gũgĩtuĩka atĩ by the year 2000 ĩyo nĩyo yarĩ nyamũ ya session paper ya 1966 ĩgĩte atĩ by the year 2000 mũndũ wothe Mũkenya agathiaga thibitarĩ na magũrũ a walking distance na thiĩ thibitarĩ nĩ arĩkoraga ndagĩtarĩ qualified agakora ndagĩtarĩ ũcio na macini cia kũmũthima na arĩkia gũthima anoneka ndawa nĩ irĩkũ mũrimũ ũrĩkũ ũrwarĩte ndagĩtarĩ ũcio ekũingĩra okabatie arute ndawa gũthondeke ndirona ũguo tarĩ guo kũhana ũngĩthima icagi-inĩ citũ ũmũthĩ nĩ harambĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩngĩthondekeka nĩ ĩranina andũ koguo gĩthimi kĩu kĩa ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũcio nĩ tũgwĩte kũraihu mũno makĩria koguo tũtirĩ na target ĩyo tũtikinyĩte ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũkabira bũrũri ũyũ mũthũngũ nĩ ekĩrĩte ũthũ gatagatĩ ga kabira nyingĩ akamenithania Gĩkũyũ na Ikamba rĩkamena na Maathai mũkonio inyuĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gũikarania tondũ nĩyo yetagwo divide and rule ũkabira Jomo arĩkia kuoya gĩtĩ ona he karwĩmbo kainagwo atĩ nĩ aiguithanirie bũrũri wa Kenya na rũthanju rwa rũrĩmĩ atĩ aragia hingo ciothe ũhoro wa umoja andũ othe magĩũka hamwe ũmũthĩ ũyũ maũndũ mau nĩ mathiĩte matetwo ũkaiguaga atĩ kabira na ndaheo gĩtĩ ndĩretha andũ a kabira yakwa ndĩmahe kĩ handũ ha kũrora ũhoti wa mũndũ tũroraga ũkabira na makĩria nĩ ũkuona no kũrĩ na inegene ũkaigua kũrĩ andũ maroragwo mwena wa Mombatha mwena wa Lamu atĩ moimĩte kũna acio angĩ na thirikari ũkaigua atongoria arĩa me thirikari matirakemea ũhoro ũrĩkũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũngĩmakia andũ acio a wĩyathi tondũ ũcio tiguo muoroto warĩ ho koguo neke njuge makinya marĩa tũkinyĩte ti makinya mangĩtũma andũ acio makene ona ũngĩrora indo ta maĩ nĩ gwatuĩkĩte andũ marĩtahaga maĩ by the year 2000 ũguo nĩguo ithuĩ twakũrĩte ona rĩu rwarĩ rwĩmbo rwa thukuru atĩ by the year 2000 andũ magatahaga maĩ matheru hau hao nja ũmũthĩ ti gũkũ no tondũ maũndũ nĩ maingĩ bwana kĩhumo reke njuge nĩ ũgũtũhe kahinda na tũtarĩrie tondũ mamwe nĩ kwĩyonera twĩyoneire thengio mũno wakiri tũkwamba gũikĩria ro hanini nĩgetha tũcokererie tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno na nĩgetha tũkĩũrie nĩ hatũrorĩra ikinya na nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha tũkorwo tũgĩcokia rũĩ mũkaro mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria igũrũ rĩgiĩ thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte mĩaka 60 tũgĩthiĩ gũcelebrate mũthenya wa rũciũ ndeto ĩgiĩ Jamhuri kama kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya wakĩyathire na tũgĩkorwo tũtirĩ rungu rwa mũkoroni rĩngĩ tũikĩrie nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ coya ndĩratanya tũgũcokereria na Mheshimiwa James Gakuya nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtereta twĩ hamwe.
Kameme TV. Phineas Properties turagucokeria ngatho cia mwanya nigugwitira buroti no kagura na wendo munene ma na nikio 16th December turagwitira title deed yaku umioere kuria mugunda na oho turugurie Gilgil Breeze Phase 6 tugakorwo na discounts na iheo o hamwe na mburi ya thiguku twina special offer ya $200 o plot ina title no kiriha kahora tugakwenderia 250,000 ungienda kugura kwanjia nuthu nginya eka 5 nitugukwenderia ukugete yaku omuthi kugerera 0709504504 kana uke wabici na Ikuru Kenyatta Avenue Belpa House gorofa ya mbere room 2 and 3 kana Roiro Kehuguro CNM Building gorofa ya mbere room number 16. Female Properties, validating your dreams. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Sunday no tariki 17 December, Kameme TV na Grace Chapel Fellowship Center Donholm kanithore togoragio ni Bishop Dr. Jane King'ori ni maragwitira igongona ria gukungwira miaka 17 ya utungata na gutuga aria matehotete na thiguku kwambiriria thaa 7 cia muthenya. Kigoco gigatongorio ni Martin Janet and the band na aini age aigi. Theme ni muteithia wa muthini ni Ngai akombithagia. Ni kuria Grace Chapel Fellowship Center Donholm kanithore togoragio ni Bishop Dr. Jane King'ori, Donholm Savannah kung'ethanira na Oyster Estate kurigania na Harambee Sacco. Igongona riri nirigagukinyira imwe kwa imwe kuhitukira tafarira ya Kigoco live thini wa Kameme TV. Uhoro makiria hura 0790 552 300. Kwanyu murairia atia? Turairie thayo, gutire wasiwasi. Uito turaire tukigwa buna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki? Ratu nio kinyira 200. Kwe kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu marishe baituli-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metuni. Kuma guku kaunti ya Nyeri urenyitanagira nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tafarira-ini ya Durumeni matura-ini thaa 6 cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Ni guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Oh yeah, thank you. Gatho cia mwanya, thank you muno makiria ni twacokereria oro ringi. Thank you muno makiria Bishop Isaac we mitambo-ini muno mundu gwitwo Muthuri Kigoci wa Waimiri. Aje mugeithia muno makiria.
na nĩ ngatho nĩ tondũ inyuothe itagĩhota kũmũtambũra mũrĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũgĩtũthikĩrĩria. Tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka harĩa bũrũri ũkiumĩte na ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũgĩterevwo. Maithe maitũ mangĩũkĩra ũmũthĩ, maithe maitũ acio meimire makĩingĩra mũtitũ magiuga atĩa, magiuga tũratereva bũrũri ũyũ na njĩra ĩkĩhana atĩa. Ngwamba kũnengereria mwaro ũyũ Mheshimiwa Gakuya, thengio nĩ tondũ wa gũka. Ndakonderera mwĩroreri ndĩragũtanya, koguo kondũ noka nĩ ũngĩanjokia na thĩ mũno, wambe ũkĩmũgeithie na tũkĩmenye gũkĩhana atĩa. Thengio mũno Maina, na njuge uhe mweke ngĩke eroreri ndĩmageithĩrie haha kanyamũ gaka nĩ karie gathiaga thĩ, koguo ngũcia nĩ mona tharutio na ndĩkĩmere tũnyitanĩre kĩhwainĩ gĩkĩ tũgĩtereba igĩrĩ. Maũndũ ona me maritũ ũguo maritũhĩte, bũrũri ũyũ no witũ na tũtigũthama Kenya. Kenya is our motherland and this is where we belong. No tumagara tũcarie indo ingĩ na kũu, no mũciĩ nĩ mũciĩ na gũtirĩ kũngĩtũgeta mũciĩ, gũkũ nĩkuo mũciĩ. Na ũnjĩtĩkĩrie tu njoere guoko andũ a gwakwa Embakasi North na ndĩmere nĩ andũ nyendete mũno, o ũguo manyendete na niĩ ũguo ndĩmendete, na ndĩmere ona korwo nĩ kwamba tuirĩma no tũgwambata tũgĩikũrũkaga, na ciana no tũgũtwara thukuru. Nĩ ngũmahang'ĩra Januari-inĩ tũtigĩrĩre atĩ onangorwo nĩ kũmũ atĩa ciana nĩ igũcoka thukuru, ũguo matikahaũke. Na njoke ndĩre atumia arĩa akũrũ irio nĩ ngũmahe nĩgetha makĩrĩe thigũkũ ta andũ arĩa angĩ. No mũhaka ndĩmahe thigũkũ na ndĩmahe irio mekũrĩa thikũ icio ciothe ndigaru kinya Januari ũrĩa ndĩmekaga, ũguo nĩ ngũmarora tondũ ũrĩa ũcio nĩ maheire na no nginya ngacokagia guoko. Na ngĩre andũ a Nairobi twĩ hamwe, na onakorwo ithurano ciambire gũkĩrũgama cia UDA tũrĩ o kĩharo na mweri ũyũ na ndũkĩrĩ haraihu, mwĩharĩrie nĩgetha tũthiĩ twambe tũkinya hau hangĩ rũgongo na mahinda macio magĩkinya nĩ tũrĩaria. Thengio, reke ngũcokererwo mwaro hanini nĩgetha ũnjĩre we kũringana na mawoni maku. Tũkũroraga speech ya mbere ya Mũgathe Jomo Kenyatta na maũndũ marĩa arongoreirie hĩndĩ ĩrĩa akĩnengereirio bũrũri ũyũ kana atuĩkire president, na tũkaria ũhoro wĩgiĩ ũkĩa, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ kũnyitithania andũ. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ acio mangĩarahũka arĩa mathiĩte okiri-inĩ, ũrona ta mangiuga nĩ atĩa tũreka? Gũtirĩ handũ tũhĩtĩtie, aca tũtiumĩte nja ya mũtambo, tondũ gũtirĩ kĩama tũngĩka thaa ici nĩgetha tũhotane mbara ĩno ya economic slavery, tondũ twangetire Mũngeretha ũrĩa wakoronaichĩte bũrũri, no harĩ mbini ĩmwe matigĩrĩre atĩ nĩ matũnyitire mĩgweke magĩtũtua ngombo cia economy. Na ũngĩcũthĩrĩria ngwenda gũkũhe na gacunjĩ kanini mũno, Moi arahaganirie uchumi tondũ akorire nyamũ ĩtagwo sterling pound ciringi 20 against Kenya shilling, na aramĩmomora piũ, aramĩtiga igana rĩa kĩndũ akĩinũka, na ndora taguo aramĩmomora aramĩtiga na kũu rũgongo, nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ leadership na ti thĩna ũcio. Moi ti gũkĩga akĩgĩte, no nĩ wakinyire handũ akinyitwo nĩ kĩũndũ kĩa ignorance. Ndiĩ kana nĩ andũ arĩa mangeririe kũmũbathũrwo ĩrĩa yakĩrĩ etagwo itetu kana nĩ hamamũtingĩcire, no Moi agĩũka agĩtĩkĩria andũ ake mabore bũrũri na njĩra nene, na bũrũri ũyũ makĩũrĩa na njĩra nene, na no tũngiuma nja ya raini rĩrĩa tũkagĩa na mũthamaki ũkahingũrĩra andũ ao kũbora tũgakorwo tumĩte nja ya mũtambo, tondũ mathĩna maya twĩ namo na irima rĩrĩa tũrĩ ũmũthĩ rĩrĩa inene Moi watũikirie nĩ ũndũ wa gũkorwo mĩaka 24 tũti planning twekire ya bũrũri. Twĩna andũ skilled megũkũ matakorwo mawĩra, andũ mena degree ciao itarĩ wĩra, na mahinda macio mbere ĩyo gũtirĩ mũndũ oimaga university kana college gakara atarĩ wĩra. Ũguo bũrũri ũgĩkua makuma hau, ũgĩũka kuamĩte Kibaki arageria kũ regenerate bũrũri ũyũ, arahũra njeki nene mũno kinya tũragĩa gĩthomo gĩa tũhũ, araũtindĩka, tũragĩa na thũ nene mũno etagwo mũndũ mwerũ Nyakeru, aramenya Kibaki ũguo agĩa na mwaka wa mbere yamwiretwo tiger economy, ndangĩtĩkĩra twĩyathe economically. Aramenya Kibaki ndangĩtĩkĩrio agĩa na 2 terms itagũtuĩka uninterrupted. Ndĩrakwĩra tukigĩa na mũndũ wĩtagwo Raila akiuga kazi yanze, arutire mbia cia kazi yanze amamole marĩa mekĩtwo, twarĩ na kazi iendelee na kazi yanze. Ũguo twambĩrĩrie rĩngĩ kana tũthiĩ na mbere, tũgĩikio hau thutha wa kĩharo kĩu gũthira mu America oigire aca there shall be a sharing of the cake. Serikali ikatomora ngapi mu America atonyerere bũrũri witũ na democracy itu atia,
akinyire handu ha githurano kianirwo kinyaka kaganirwo muhotani tukihera thini wa supremacy itu na democracy itu tukirutwo tugi muthungu akiwa Njuguma akirepita mundu wetagwo Kofi Annan nyitithania andu aya na no nginya yunanwo maita meri koguo mahitia maria tukaria tuli na irima ria tuli na haria tukinyite Uhuru no njuge ni arageririe bara no umenye hari irima rimwe kinya umuthi tutire turoima mundu ri watumire tuthie twa Kofi katiba ino twageire nayo njeru hau no ho twajeire irima to twetekirire kugia na two tiers of government ici guturia view na these two tiers kibake hothire gukorwa ati ni arahota gwika maundu tondu mbeca ni ciacokagiririo irebe rimwe igekirwo ikagaika ciagwa na igugithie gwika nyamu itagwo super highway mbeca ikarorio hau umuthi katiba yaku ugite no nginya wambe ugaire county ciothe mbere irio kwamba kugaya cia mbere wambe manengere riu ndiraikura as we speak ni ithuĩ twĩkĩte irima rĩrĩa tũrĩ na ndikuga atĩ kaunti cina thĩna na nĩ njũru no nĩ twateng'erire tondũ tũtiakinyĩte kĩrathi kĩu gĩa gũkorwo tũkĩadopt kaunti cia mũthemba ũcio tondũ economy ritũ rĩtiarĩ ikũrũ rĩa gũkinya hau in short njuge atĩ Uhuru arananire mĩaka 10 ategũcibu ndururu nĩkĩ arathire extra mile ya gũkomba trilioni 9 tondu koroni aracivaga cia keri thutha wa gwika maundu macio na commission icio ciothe twarehire na guikurukia mbeca ringi kuria kienda gwitagwo county ugatigwo ati kite yaku ndiri kindu ungitwara development koguo ugwika atia na wina miaka 10 ya gusafu ukura uriraga Kenya ati gutire mbia no muhaka ngiumagarire athie na option nigetha bururi ukorwo gikura na nie ndingiuga ati kuna hathara nene tiga maundu maria Uhuru atigire mekikire hindi yake mandakaragia ni gukorwo ati costing ya project ni yatuikire escalated igakorwo ati project ingiakirwo na bilioni 200 yakona na bilioni 400 mbeca ikora barabara ingiakirwo na bilioni 5 kana 10 ikaexeretwo igatuika barabara ya gwakwo ndabu mbeca ikiura tondu ngikora ndiraga reri ira twina ya kuma Dar es Salaam iria ithia Rwanda ndirakura yakitwo na mbeca iria twokire na SGR nuthu na nditigombio na ndururu maraka na mbeca cia domestic koguo ngũria economy ya Tanzania riekaga wega gutukira atia economy ya Rwanda riratangira gutukira atia koguo tuko na kasoro mahali no muthe tutingiwa tuhure twikirie Ruto mahiga tondu nake tigukara arakorire ati irima riithike arakorire rio nene tondu no trilioni 9 na irima no tutingiwa na irima itheri tondu kwina development ciikikite na wega ni ati onakorwo ni gwakorwo kwina mathire project ni ciakirwo na kiria kiuru muno ni gukorwo kwina mathire na gutire project cioneka koguo bypass Uhuru ni araciakire mabarabara ni arakire matahana mabarabara na ona SGR twina cio no kire tungiuga bururi urakorwo ni urakorirwo ati hena thara ndungu tondu no wanjuku agitigirwo murigo akiathe atirike naguo no gutire thirikari ingirokire Kenya ya Raila ituke ndikuona liabilities aca liabilities no hando uthie na mbere ukule koguo unjire mujiceria egugika atangiceria intervention njeru cia kugeria kwadandura tax nigetha agikorwo na kindu kirahonoka na akirega mathiri maria meko na we no agukibatara nake gukorwo ni araceria gite 2027 agakiona ati gutari development ya gwika gatagati kau gatagati kau ndona wakiria kihiuka mbere ya mwecimu reke njuke harĩ mwecimu nyambe njigua akiri uria aroiga bwana kihumo ndaigua mwecimu uria aroiga no reke tuge haria turi tutingihota gutua ati no aria mari kuo mathukite tondu comparatively ungirora uria kuhana na uria turi thirikari ndino ina a lot of wastage indo nyingi ni guitagwo ira itagwo koguo rungiuga ati ni uria wari kuo akiri atia ungirora ta thabarĩ te mutongoria arathi na ni wega tukaragia uma na tukaragia boundary uhoro wa wigi wastage uiguru muno makiria ihinda-inĩ rĩrĩ ati mutongoria ni eguthie ruraya na andu 700 ma 65 mucamanio icio ni ndaga ithatu iria nene atwarite andu acio kuu makahuthira mbeca nyingi muno makiria o riria ni guteta tureka atia ni ndie ndaigua andu 700 athie wakiri wecua ndiraigua 65 ndiraigua bwana kihumo gugituika ati caigua wika ni urahuthira kindu 4 something billion riu koguo reke tuge atiriri mutongoria na ni ndimuiguagira tha muno makiria ni undu wa andu aria hihi mamurigiceirie
metagwo hardras matimwiraga uhoro wa mo uria kuhana tondu tariu uhoro wa uchumi wa bururi uyu ndungiuga ati ni uhuru ratumeke ati mbeca icio iratuika uhuru akuite within the short time 30% ya mbeca iria uhuru akuite miaka 10 akuite 30% ya mbeca iriku na ni mwaka uyu ni mwaka umwe mbeca icio kiria kiratuma uigue kwina thina muno makiria ni ati mbeca icio itirathie thiini wa kuhuthira o muhuthire mwega wa thirikari ungituika mbeca uroa igatuika wasted cia guitanga nduri hindi urikorwo wina mbeca cia kuigana thina uria munene muno twinaguo guku bwana Kifumo na noria uria guthiete tugekora twi hau ni corruption neyo no nginya irigwetagwo ati corruption ikuo thiini wa bururi wa Kenya tondu mutongoria aheo giti na no igwiro na ukiheano iti araheo giti ati tukuhe uria wa kiama gitu tondu ni gwiteithia arathi gwika atia ni gwiteithia arathi gwiteithia na andu acio no wega merwo umuthi na rucio ati corruption yo ya gwitongagia na mbeca cia muingi niyo kinyetie bururi handu hariku etagwo budgeted corruption ati ona gugikwo budget ni ura factor in mbeca cia corruption na nikio riu urona twiho ati mishara iho mishara ndiraheano thiini wa thirikari ona ungitinda ukiuga taxation ongerere tax na irima riria uraikia mbeca icio ritiraihura reke njuge ni twetereire na hikine na muno ta ithue twi guku nja na kabinga tuigue kiugo corruption kikigwetwo thiini wa bunge corruption nigetha uhoro ucio tuigue me serious no ti gukira guoki ati gutingiario tondu wari uhoro wa wigi muhuthire muru wa mbeca ukanyitwo ta nyakango ukerwa hihi ni ugutumia kana wike atia kana wikio nja riu reke tuko twi serious na andu makorwo makiaria uhoro wa ma corruption wastage ya mbeca cia thirikari iguru muno makiria na nikio raigwe mbeca itingeigana na no ndaigwira nginya mundu gwetwo professor Ndungu thamuno tondu egatagati niwe wi haria nyungu no ndari no hoti wa kugiria mbeca cieke atia mbeca ihuthirwo no gwitia retio agetio na ni njui uhoro ucio ni uroneka nginya bunge ndaigwa mheshimiwa akiuga ni agutwarira andu ake basari no bunge ica ikuhi turonire makioya mathigi thiini wa bunge kurai na demonstration thiini wake onegiritio matino imanja wa bunge marekaga demonstration thiini wake wa bunge kunania demonstration ni ki leke ungiona atu aria me mbere itu magika demonstration maundu ni serious tigutheke ona tungeria kugemereria no demonstration ri ya bia citu cia macinani tona meka ona thirikari ya Uhuru tiere twambiriria tondu hindi ungihota kugutha kiboko executive nigetha haruki indo no kwamiria wira wake aya tereka mheshimiwa Kafinga tweno na tukimurika maundu ta macio mheshimiwa ni ahutia uhoro wigie corruption na tariria niyo ikoretwe ri thune ne muno makiria ya gukinya haria maitha maitu mendaga tukorwo tugikinya tumurike uhoro wigie ta okea ni undu mwa maria matumaga nginya andu mauge ni turuire ya thiu nigetha tukorwo twihote ta bururi urona beta tuthiete atia no wega bwana Maina ambe njuge kuhindi njiriga kwaria na muthuri murata wakwa ngimwira kiria gikubatarania ya Kenya meite kamucemanio wenyewe mundu atekumaka no wakiama kiriku kana umite mwena uriku tondu kiria turi na kio ihinda riri kihana ndaci yari kuo tene getagwo gicandi gicandi yari kuina mugithiururukaga tuika andu maguthiururukia ma Kenya tondu turathiururukia ma Kenya na njira iriku turathiururukia ma Kenya na njira ya riri ati umuthi uyu wakorwo nduri thirikari-ini wi mung'ethaniro ni ukwenda gutuiguithia we ungiingira thirikari-ini ni ugukorwo gika wega ukira uria wi mung'ethaniro magithiururukano ningi nao magathiururukano riu gigatuika gicandi na ni uhoro ungikorwo wina mutino muno angikorwo muthenya ta umuthi uria tureta eve ya miaka 60 kuma riria twahiro wiathi ati no tuikare haha thi twambirie kwariria uhoro wa no wikite wega no tekite wega no gwite no tagwire tondu ungirutio ro hindi ya mugathe wa mbere president Kenyatta kuri andu makenire ni utongoria wake kuri andu marakarire kwi mawega ekire kwi mawega atigire kwi maundu atigire magiro ni gukorwo magiko uke kwi Moi ithui ni tunegenaga ni Moi no ngithie gwake andu ao ni monaga tekite wega ugagituika riu tondu o nio mekuo ni mareka atia woka hindi ya Kibaki ithui ni tui wira uria arutire no riekire no ndi na mumuthi gwi kundu ngithie uigua andu makiuga
Kibaki atigirio athondeka gwake Central muno makiria aria matekwenda kwaramura maitho mone ati akire barabara agiciaka nginya Githumo na kuria kungi uke hindi ya uhuru ari tumohega twake ekire kwi mauru monekaga make na marioho uke kwiruto kuri undu areka andu amwe makauga ni moru mamwe namo ni mega ugakiuria atiriri mukenya ri ni hahega nake tondu warora ka history kau wothe kuma uria twairwo yathi kuri akenu kuri matari akenu niki gitumite gukorwo thiini wa Kenya ati umuthi wona thirikari yathi mwena uyu ni gugutigwa amwe matari akenu ni ati tungika nigetha the larger population of Kenya na kungihoteka mothe makorwo ni maiganiru no ria kurathie mbere kwi maundu maria ingita fundamental kana maundu maritu maria maturite thiini wa bururi uyu na andu a Kenya matari ma appreciate maundu macio maumire nako na matari ma appreciate maundu macio tugutura turi ona thina wa mbere na uria muhuthu muno ni wa ku understand ya ko ni mugikuyu rugeno turaria nayo kana mundu umete Mount Kenya ati andu acio ni makoretwo mena population nene thiini wa bururi uyu na guti uru tungika tondu no wathi mochari no gukorwo mareki maregi ona ungitana andu aria me America kuma Kenya umuthi umare raini most likely Kikuyu no ngio ku a Kenya raja ni magiro ma appreciate ati andu aya ni gwikora mekorire maria ingi thiini wa bururi uriku koguo wathi ministry fulani waigwa ina Magikuyu maingi ndugathi kuria maingihite niki wambe urore population yao nayo igana atia tucoke tuke riri Mugikuyu ri nigetha kugie na ka difference karia kagire ka Mugikuyu na the larger tribes ni atia gwathire bare eno yarutirwo ni mubeberu na handu hau andu ni nyendaga manyite muno mubeberu niwe warehire bara ya Gikuyu na the rest of the tribes tondu mubeberu aumaga Britain aheto stand warning ati wakinya Kenya ni wakora andu metagwo Gikuyu andu acio make sure matiri hakuye na economy matiri hakuye na reri tondu andu acio no maiye reri umatwarage 100 km away nae watwarwo 100 km away ri na nduri irio waheo cia kuria ri uguthi gwika atia githi to nginya wikire bidii ako ni gathi urahituhite na hinya nigetha andu waku mone giake ya gwika atia ya kuria ako ni kurima kamugunda kari urarima no nginya urime nigetha andu waku mone giake hindi no kureka uguo ri aria mekuria kuri athungu maraheo mawira migunda-ini ya athungu makaheo mawira meke ya thirikari ya mubeberu nake muthungu agitigo riu koguo ni hagire lift ati kwi mundu witagwo Mugikuyu na aria angi na thina ucio ni uturite for a very long time na no gwakinyire hindi ria nayo twaheo wiyathi na ni wega andu manyite andu aya na njira njega ati ria twaheo ningi wiyathi andu aria maturite marimite na aria mangihota kuhe bururi uyu gia kuria ni Agikuyu to ni mekire practice ya icembe na makihota kurima na nikio wigua Kenyatta na kiriria anyitire bururi na akiona to riu niwe wi bururi-ini na bururi no nginya urie no nginya amenye uria tiri witu kuhuthika na njira ya kurimo na nikio agitwaraga andu kuna guku Rift Valley magakiungana magakigura migunda na nikugura maguraga kuma kwi muthungu makagura kuma kwi muthungu mathi makarime nigetha Kenya ihote kuona gia kuria aria angi magitwarwo kundu gwitoramu na nituigua kiha muno ati umuthi u andu aria mahunagia andu acio urikane nginya history ya Ramu kono umithome wega history ya Ramu gutire mundu ungiuga ati niwe original wambire ukinya kuo arabu ni omokaga kuria magura karabu na indo iria ingi magitiga maciara na ku na gikoro nakio ni gia tumuku ni getha githie karime ni getha andu acio mone gia kuria andu acio matiari maga andu aria mathire kuruta wira muritu wa kurima ni Gikuyu kiria kiramu na ni undu wiki hati Gikuyu kiu ni gio umuthi uyu turokirira na ni undu wiki ha kuigua ati mundu wi Rift Valley wathire akiuma tiri-ini wake munuru agithie gukora tiri githaka akiambiria kurima na kirima na gigituika kindu gia kuma irio icio ikarimwo ko ni waru uria wina kuu ringi ukarimwo na kuu nginya Nyandarua no tumitare mwena ucio magakirima na bururi uyu ngirora ta Nairobi waru wothe riu ma kundu kuriku na ati andu acio nio turacoka guthi kuhura na niho igwire ndauga tutangiamba tucoke kamucemanio tuite kamucemanio ma Kenya twambe tumenye history ya andu aya maumire ku makoretwo meku mari ni undu atia intention ya riri kuri no tuyuria atiriri intention ya Kenyatta for example agitwara andu akimatwara Ramu amatwaraga nigetha Gikuyu kinya kue migunda
kĩrĩhĩrie no ngwĩre aca matwaragwo kũu tondũ Kenyatta no nginya angĩahũnirie bũrũri ũyũ na kwĩ mĩgũnda ĩtarahũthĩka na kũrĩ andũ mekũbatara gũthomithio nginya ũrĩmi tondũ kuma kĩhumo kĩao matiakĩrĩ ũrĩmi-inĩ. Thank you. No wega tugomba gwikiria nigetha tugicokeria tugetha tũtirie ndereti ĩno na tuyũrie rĩngĩ no nyende kũigua expectations cianyu mũthenya wa rũciũ mũngĩenda rĩngĩ maũndũ marĩkũ president akorwo akĩma-address mũno ndona hata ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ wĩkĩrĩirwo ũritũ mũno thĩinĩ wa maũndũ marĩa akoretwo agĩka no nyende kũigua rĩciria rĩanyu igũrũ rĩgiĩ ũrĩa economy ĩhana ũrĩa maũndũ maikarĩte nĩkĩ nĩ ha ũngĩenda akorwo agĩcenjia mathabu igũrũ rĩgiĩ mũtongoreria wa bũrũri ũyũ tũingĩrie tũgĩcokereria tũke tũtirihe ndereti. Kameme TV. Phineos Properties turagucokeria ngatho cia mwanya nigugwitira buroti no kagura na wendo munene ma na nikio 16th December turagwitira title deed yaku umioere kuria mugunda na oho turugurie Gilgil Breeze Phase 6 tugakorwo na discounts na iheo o hamwe na mburi ya thiguku twina special offer ya $200 o plot ina title no kiriha kahora tugakwenderia 250,000 ungienda kugura kwanjia nuthu nginya eka ithano nitugukwenderia ukugete giaku umuthi kugerera 0709504504 kana uke wabici na Ikuru Kenyatta Avenue Belpa House gorofa ya mbere room 2 and 3 kana Roiro Kehuguro CNM Building gorofa ya mbere room number 16. Female Properties, validating your dreams. The lives of two young girls. My star sign is lucky. Something good will happen. Yani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac signs. Raised by secrets. There's a lot going on at the moment in this house. It's either Baluta to hiyo pesa or else. Is about to be changed forever when their true identity is uncovered. That girl is not his daughter. That Anetas will prove me right. I'm really concerned. If they treat her like an outcast, she'll definitely go back to their family. In the brand new unmissable Zari starts 23 October only on Maisha Magic Plus channel 163 on DSTV Access, GoTV Plus channel 3. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanette to 20321 or call 0725 000 222. Yes, thank you. Na ngatho cia mwanya twacokereria nigetha tukorwo tugitiriha ndereti muthenya wa rucio ni nduko 60 kana miaka 60 tugikirora kuma hindi ya wira wa mau wakorirwo kioneka ta wagia na matunda na njira iria kigwete na mheshimiwa he kaundu mheshimiwa Kabiga ahutia wigie na ndetoro ni hutagio muno igie ginya maundu megie population na tene ndio kana ugo gwakiri no nete handu twakinyire tukigwa ati ni gwatuikire brathi ya bei eterere funda brathi eterere funda tondu brathi ni thiete muno na gukihana ta handu nginya mwena witu andu mohirwo kanua nigetha maybe matigakire ka tutigathi na mbere nginya wige resources na ndituno mheshimiwa mwitukure thini wa bunge murame address atia kana wonaga yagirwo kureke address atia niguo gutigirira o mugikuyu uyu waigirirwo murigo uyu akipre party nene muno kuhuranira wiathi agicoka akinyarirwo muno ni muthungu na no raruta igoti nene ati ni akorwo agiteithika tugithie na mbere. Mutu wa mbere ni ndarora nyona tutiri arata na twaga arata tondu tari ungiciothiririe ri
ria tugukorwo tukipetete mwaki nigetha tuhurie kiondori tugakorwo turi andu wega muno no riu ningi twakinya haria ningi iratemerwe nigetha mundu atemere kekire ugakora ningi hau anga tutirendwo muno na njuge ati ona riu kuhana uguo kuhana wacuthiririe ta riu niki kiratuma andu itu Lamu no gukua marakwa niki kiratuma andu itu Lamu maroragwo daylight ikundi cia andu ukona cirihurite social media kimacirira na ikiuga andu acio no muhaka mehere kuu marehera kuu toti Kenya to ni Somali Lamu tugacoka tugatwara tuhithaga rungu rwa nyamu ciitagwo Al-Shabaab gutire Al-Shabaab ikoragwo Lamu Al-Shabaab cikaraga bururi witagwo Somali no tugakoragwo tukienda kuhinyiriria andu aria nigetha tumaingate migunda yao to gutire kindu kingi andu aria marorio ni mehere migunda-ini na mehere thina wa leadership ugakora andu makinyite handu ungikorwo atia taru ndunginjira ati tondu gikuo kikuria Rift Valley ati gikuo ni criminal kurugama giti giothe kuu angorwo kwina hoti wa kurugama giti kia Kanjura katiba igwitikirite kurugama haria hothe ungihota kurugama giti Kenya na nikio Nairobi turugama tugathurwo toti kwa mundu ni Kenya kuguo ndu tikwenda uhoro ucio wa gutuikaga ati ruri ruru rutiru kubatarania tondu tutakire rungu rwa mundu ati uthondeke ithuĩ ati Lamu turi andu ati apana andu aitu meko rightfully na katiba yagire kumagitira na nikio president yanyua muma wa kugitira andu na indo ciao haria hothe mari thini wa Kenya na nie nguga na niguo ngwira mundu witagwo waziri wa interior Kidiki we umite Mount Kenya ha tukoragwo na tia kurekereria andu aitu mathina mbere gukua kundu gwitagwo Lamu nyitanira na atongoria na mena kihonia gia kumenya kiria kiraria kingi no tige guthindo gituthirurukia na andu matwirage ati ni Al-Shabaab irahura andu Lamu na andu itu ni ithaka marenda gutunywo mara kuingatwo o njira ria twathiite gukorwo ati na rugongo andu itu moraga gukoraga muthuri mwene muciĩ no koraga ihĩ tondu wamenya waingata woraga muthuri no koraga ihĩ mutumia no kuria kura ndagacoka mugunda-ini ucio ni athie that's a scare na iyo ni njira njuru muno turahuthira na tugakira ugo taru Kanjura wako witagwo Njaga wa Lamu arahururwo marithathi pa na ciana na mutumia arakua hau riu tha icio mundu gwitwo Njaga aturaga Mombatha ahonagia kuguru kwa hurirwo rithathi maundu ogi maroneka na wacaria aikuru KDF itu ni nahota guthie kuhurana na Somali ndingigetwo haha Lamu irikania na horo cini niki twetereire kana tugweterera makwe kinya no ni ndingiera tucoke ndetora turaenda haha rugongo na ni wega tukaragia cararuku tondu gutire hindi turiragiria cuba na korwo ndu tumatiratirio njira ria yagirire no kinya twarie na tutikariria matuini tukwariria guko aya thank you wachita tika ngunegereria mwaro nigetha ukorwo gitwira we woni waku ni uriku na ni maundu mariku ungitanya makoma ki address muthenya wa rucio kwa address uru wigi security te turaria andu aitu no horo wigi nginya ukia na ng'aragu iria ikoretwo thini wa bururi wa mbere tondu wa mathaa uria me manini undu wa mbere ni njetereire ta mukenya uri ungi o wothe na hiki nene muno makiria thirikari ikiuga uria ikunyihia mahuthiro mayo maria me iguru muno makiria nigetha garama ya muturire igwagwe mukenya akorwo akihota kuona tuindo turia ahuthagira o muthenya ucio ni muti wa mbere na atongoria aria angi twinao na Kenya ng'ima atongoria ni merwo horo wa ma na andu matigakire atongoria tugaga tindo iria cietagwo na Gĩthũngũ totem poles cia kũrũgamagio harĩa igocagwo nĩ andũ akwĩragwo ũhoro wa ma nĩ ngombo citũ makorwo matiratũteithia nĩ merwo na hinya mũno nĩgetha makorwo magĩcenjia mũtũrĩre witũ tondũ wĩra wa mũtongoria ũngĩakuoneka thĩinĩ wa kũhũthia gũthondeka mũtũrĩre wa mũndũ wa kawaida hatirĩ bata akorwo mũtongoria ona hanini njoke njuge nĩ ndĩraigua ũhoro ũcio wa insecurity ũkĩrwo mĩgũnda Kenya gutiri handu hatari taito ni ndiragio go tondu hari athuri ndirona athuri akuru mararia meciria ma tene muno ati uyu ni Gikuyu no nu mau ni maundu mahituke ni mahinda tondu migunda ya Kenya gutiri handu itari taito mwene taito ucio uikarirwo mugunda ucio ri ni athi igoti-ini oige uyu oire mugunda wakwa na njira itari ya kugura no tutige kuigua thuri magitana tumicamanio hau makireirwo makiugaga ati akuri agedi
gutire mundu utari mugunda mwene mugunda uria wi taito-ini ni oige mugunda wake uria wi muikare. Otherwise thirikari ingiremwo ni kugitira andu acio wira wayo ona ndukiriho ndiagirwo ni gukorwo igiti-ini angiko ni kuremwo ni kugitira mioyo ya andu na indo ciao tondu ucio niguo wira uria cardinal ihetwo ni katiba. Ni ndiraigua uhoro wa Ramu na ki andu makiuragangwo uhoro ucio naguo ni tukwenda nginya atongoria akirima na Kenya ng'ima marie na muimiruruke muige ihie gutiguthii uguo ringi turi ite-ini na kungituika na ni kuma giti ati go cost na wakiri gutire muiko wa Ramu kana muiko wa Eldoret kana Gitari na muiko wa Nairobi kana Murang'a. Uguo niguo turoiga mundu wothe uiguaga ati mundu muturire wa mundu kana muoyo wa mundu ni urora hatari gitumi ni arugame naige aca ciigana ni ciigana andu matigucoka kuragwo hindi ingi kana ni Ramu kana ni Nairobi kana ni Rift Valley kana niku tondu Kenya ni itu turi ithuothe ni twetereire nginya abunge ona taru medices ni mathie Ramu o uria mathia micamanio Mombatha ni mahaicie ndege mathie Ramu moigi atiriri no uroragirwo netagwo atia na roragirwo ki na ni mugunda wao na athuri acio mareta micamanio makiugaga ati amu yake ya gatatu ni tuyona mena mugunda guku Nairobi gugu uhoro ucio wa ku protect indo cia andu ni ukinyiririo muno makiria nigetha Mukenya wothe aigue ena uhoti tondu bwana Kihumo gutire migunda ya kuheanwo andu ni kugura magura mugunda ona willing buyer willing seller na ni nguga muheshimiwa Mukono andu ni muimire uhoro ucio wa Ramu ndugetikirio ona hanini gutwikaga andu aitu na muno maratura mena guoya thini wa bururi wao kwanza makomaga nja tondu marutagwo taito no nyumba uhoro ucio ni ukinyiririo muno makiria na Kihumo mutwite na uhoro ucio ugiririo na angikorwo thirikari ndi ukugweta na kwaria ati kuraga gwa andu eri atatu na ni kirite na maina ni andu manamenyeka acio metagwo KPR andu manamenyeka lu no thirikari ndiraria tutingiaga kuga ni thirikari iragika maundu mau angikorwo marikikaga na ndiraria ina facility ciothe ina thigari ina machifu na no gukira thirikari ni yeherie nigetha tutige kuga ni thirikari ira persecute andu ayo. Thengio muno makiria Mheshimiwa Kavinga iguru rigi matanya maku ni mariku ni tondu twaririe nginya maundu maria mbere matumire tuthie githaka no igwa riu nginya thaa ici andu mara githaka ni tumire no andu mara no yathi ni magire no yathi no wagire kuo na okorwo ni turathi gucelebrate miaka 60 ya yathi yuri kwa koro kinyo muthe ndukiria na exactly gwiciria mbere ya gwetete matanya makwa bona Maina Kenya bejuge ni wega ndathikiriria aruna makwa ure marauga na kono matake miario ira mararia tu another level ya riri twambe tumenye turaria uhoro wa mugikuyu urahuro kuria arahuro muno makiria Ramu na njuge ndina experience nene muno ya kundu ku miaka yakwa mingi iria ndarutaga wira US Embassy miaka 20 uria tungi focus no uhoro wa thayu Rift Valley Ramu na mieneno ya Marsabit na ni njui mathina maria makoretwo na andu kuu na ni njui kaingi riria kumira maundu maya maingi no kwaria twaragia no mundu urasafa ni uria wi kundu kuriku no nyende kuigua mugikuyu haria hothe ari ati ni anyitana nyamu ira etagwo unity of purpose ni twanyitana nigetha tuge kaimana ringi gutire witu wikuna ukona thina to ni tuyagithi ku athire kumathira bururi ndathire kwimathira nda yake mwenyewe ati ararageja tuigue andu ni manyitana ako ni ta bunge tuigue riu ha hatiri uhoro wa UDA kana uhoro wa ki no bunge ya mugikuyu nino na ni aikara thi na yauga kaimana gutire hindi mekwenda kuigua ringi ati kwi mundu rakua Ramu macoke mamenye tungiaga ndongoria ni no twage kuria nyeki kana gukinyira nyeki na ndongoria ino nayo no nginya tuheana iteo kiria kiraturia makiria Maina ni kwaga kuheana giteo ati turathura no muthi mundu wothe akambiria gwiciria uria ari na hinya wa kuhota gutongoria Gikuyu tugathura no muthi ukaigua ngania ni athurwo deputy president ukambiria bara yake o muthi tondu ni ndwenda we atuike niwo gukorwo eki ingienda kwariria Agikuyu aitu na atongoria aitu ndimere utongoria ni ciiko na mundu hari ari ni eke ciiko igutuma ithui tuhana tare twathurana tukamuri recognize kana tumuthuria hana ta mutongoria witu nao ndungihota guikara hau na nduri undu ureka
no ni urenda gukorwo gutongoria ni kurenda gwika atia tucoke tutige mbara tondu utongoria ndungĩethwo na mbara twina mbara nene thiini wa bururi uyu twina mbara nene ya wagi wa indo iria andu aitu marabatara nigetha mahote guikara wega no igwa economy ina thina gutire riu mundu wi hari ari muthe Maina ungiuga ni muikaru wega na ndai na thina na tungiaga kunyitana nigetha mboco yo yoneka tukenyurana kana mboco yo haria twameagira tugathi gukinyirana nayo na ndirare ha muthenya ungi na ndirakwira thirikari ino nakorwo gutire na indo na mbeca nyingi gutire ng'ombe yaga gucarikia karia kau karacarika niko turenda kwamba gukinyira nigetha tumenye karia kau tugukanywa atia tugukanywa na njira iriku na njira ya kunyitana na ningwenda muthuri uyu murata wakwa ria twari bunge ni twakoragwo twi ndugu muno ria mekwaria kuria tuiguage mararia mwari uyu macoke maikare thi mamenye mundu uria riu twi nake wi thirikari-ini Maina umuthi nie nawe ona tungienda tutingihota guthi guikara cabinet kana no uikare cabinet we mundu uria ungikara cabinet kana uria wina mahinya maguthi guikara thi na Ruto umuthi athia mwire andu aitu ni makuire Ramu na ndikwenda kuigwa maikwa ringi no mundu umwe uria uthuritwo na no ithu twake muthurire no kurikana ithu twakinyamarire mwena uria ungi na tukiuga ni twanyamarire na tukiiganira no na ithu tutingienda andu aitu mathie na mbere na gwika atia na kunyamarika na nikio turauga atiriri gutire mundu tae na itemi uria wi opposition ni ikare opposition ini na criticize thirikari constructively uria nake wi thirikari ni ikare thirikari ni na tigirire ati andu aitu ni mateithikira kundu kuriku ithuĩ na ithuĩ aria twiganiire na tukauga wendi witu ni thirikari succeed tutirauga uguo tondu ni turane tumite ni thina twinaguo kana tugakorwo riu ni andu aitu twatiganiria uria turauga ni atiriri DSSete ngauga itemi riakwa no ngorwo ndi more useful ngikinyira thirikari uria ireka na kiria kirakinya gwitu haria ndatigire akwa ni barabara iria ndatigire cia Mwea Maina ndakwendia muthenya ungi gikwira andu aria wonaga Mwea maruzaga 270 million o mwaka thiini wa kirimera ni undu wa gukorwo barabara ti njega kiria gigutuma njikare nja nyambangire uguo andu aitu mateage mbeca niki githe ti nyingire kuo nyumbutharane na andu aya ndimere no nginya muheane barabara no nginya mwikiona na njoke nyingire na andu aya ndimere ndina ugi wa bara ici murona cia Ramu na Rift Valley na kungikona bara icio no cieke atia no nyihe ta ndakwirwo ringi gutire micinga igatwarwo Rift Valley ihotane kunina bara cia Rift Valley gutire micinga igatwarwo Ramu ihotane kunina bara cia Ramu no nginya andu mambe ma understand kihumo kiao na maumite ku na gikuyu giki giukite niki na gitigikiro gikuyu kiria giathire ku ati niki giagire guciarana tondu no nginya kingiakire atia na giaciarana kingiha riu nikio wonaga nikio turauga tukunyitana na andu aya na andu aitu manjigua nie njui ndacabire Maina ndahuthirie nginya indo ciakwa nigetha ngoro giti giakwa githi uria giathire no tondu andu aya makiri na kiwevu kiao ri to ni macindire ni matige ningi guikara ta matacindite manyitane nginya na aria macindirwo nigetha tuhote guthi karugendo gaka twiki tondu itari ndundu riri camuragwo na njugumeno na wona twa dilute kana twanyihia mahinya mandu aya riu tutwarite bunge mage gukorwo na mahinya ma mundu umwe uri ungiuthi kumaririria mariaragia bunge magakorwo utikiru mararia andu makorwo mari andu anini muno andu ani andu 29 thiini wa bunge ungithi kuruta Rift Valley Colleges makorwo me almost 60 andu nyumba nini ira gweciraga no tuku tuiguage andu aya 29 especially akuma ruriru turagira ruo ni mari na tumecemanio twao mareka atia ikamba makorwo me less than 20 na makorwo na mahinya makiaria bunge maragia ta mukimugambo kinene na no igore muthuri to ukahena kimugambo kinene kimugambo kiu reke nakio tukiigwe thiini wa bunge riku aya ni ndarikia na ngurikia no tugite horo reke nyambe ngiri gwakini getha njuke hayo muheshimiwa ni tondu reke ndimunengire tondu wa kihia kidogo nigetha ngunengire rio muheshimiwa ndi na ndeto nyingi ndenda kwaria ngwenda tu gucokia haria Kabingo iga ati twina mutongoria nie no njuge tutire na mutongoria twina atongoria o mundu arute wira haria ri tutegweterera mundu umwe ati no wikite atia ta riu muheshimiwa wa Embakasi ni mutongoria thiini ewe mwenyewe ni arute wira ni ari uhoro wa Ramu njoke njuge atiriri ndukubatara
ndukubatara kujoini thirikari ta ni ona ingera ndingijoini thirikari Niki? tondu thirikari irutagira wira mu wabici ma thirikari riu ukunjira ndimijoini ati turute wira tutingika atia wira wakwa ni kurora ta mukenya wa kawaida nyone uria thirikari iraruta na muno makiria kumikosoa kuria reka atia kuria irahitia tondu wega wayo riu ni gukirwo ni andu aria me thiini wa thirikari ni mekuona wega wake no riu ithuĩ mundu winja kaingi ni kuona mahitia haria mekite atia njoke njuge utongoria na ukabira ona tungitura tuhunjagiria andu ukabira uria uratuma kurwo nduratuma kurwo ni undu wa mukawaida wa ni mundu wa kawaida bwana kihumo reke ngurie kiuria uri wona muthenya umwe murumbwa kana mundu gwitwo munjaruo matungana na mugikuyu rucini tauni makorania wewe mugikuyu na ni ndi munjaruo ukaturwe matingirwa kiria giukaga ni mutongoria urenda kuhuthira ukabira ucio wake nigethe tugirie agie giti na hote gutongera handu hariku uguo icio icogagirwo ni atongoria na tutari hindi tukoigiriria atongoria cio tacio turaigua horo wa Ramu tutindio tukiuga ati ni andu kuria moimire kana mathire atongoria cio nio magio nuku na to ni muroneka bwana Kihumo ni manyitwo matwarwo kuria mari na negukirikia aya utarikitie nyambe negererie muheshimiwa Mwaro nigetha nake agie na ndagika ciake igire ithatu uhoro wigie ujamaa muheshimiwa tukoragia na handu tukutirie uhoro wigie ngorwe yari ya mugikuyu tene hinda twagithiaga githaka to ndariku njira ni ndariku okay hindi ndo athiaga githaka ri walikuwa tondu thakame yaku wesimiwa kwani na ujamaa ati boso yagwa tukaminyurana tuke kafo mundu hahathie na kanini na kanini this niguo maundu matari mwesimiwa na no wathi horo bi cost of living no ria muturire we murito na otoguo noguo kwari mugikuyu athire githaka nigetha atige kurituhirwo ni maundu atige kurituhirio maundu ni muthungu anengerwo mugunda anengerwo wiathi ndito no tukumi address na njire hanatia ujamaa uyu tukuona atia na njira nguhi maina njuge in very short form ati mugikuyu haria ari mahinda maria akorirwo ni kiundu kiu gitagwo kia bara ya muthungu ni ahotire gukorwo agicokanirira na agikorwo mundu rahota gukorwo akiaranire na thauti imwe na nikio kuona andu acio makoretwo mari mau ni mahotaga gukorwo ati ni maraumira na makakarugirwo irio na magacoka nacio mutitu na agakorwo ati ndangicukanirwo ni mugikuyu uria ungi no gutiega tukomerera ona hindi riku twakire okuo no njuge wendo ucio no wathiri ukinyaga ugikorwo no wacabicuka wendo ucio nduturaga no ngirora generation ya thuri aria na atumia akuru marikitie kwehera ni makoragwo maikundania kirira maikurie generation iri roka kirira umuthi generation icio ni itiendaga kirira kiu ona matiendaga kumenya njuge no wega guthoma githomo kia maratani no gutikiru kiuru tandu kwaga gugocamira ati ugikuwa wanyu mutienda ona kuigua ona we ni urenda mwana waku ati ndungenda amenye na ndamemo yaku ya gutamuka gikuyu urenda mwana waku aragie githungu na aragie ithweri icio which is okay no wa muthamia kuri thaini yake tradition na wa muruta hari muhiriga wake wa mugikuyu ngugi atiri andu itu no nginya mende ruriri rwao na magia na wendo wa ruriri rwao mendana wene na mahota kwendana no guturiruta thina ini utwi hamwe na ni manganagia muno riria kugwo mbuya ithurano na goga mundu witagwo Raila Odinga magokira biu na makaga gukoma nigetha matigirire ati mundu ucio ndana moka haria matangienda guikarwo noguo mongeraga hinda tari uri noguo mangire kunyitanagira maundu-ini maya mangi no twiroragire mugugu waku akinyarirwo ndungikatia ona irio arakwo ni ng'aragu ndungi mwe ndungi maundu macio reke tugie na wendo na wendo ucio no gugituma ati andu aitu magie na gutambura ati ni hari kindu kiu gitagwo ugikuyu na ugikuti gukuokuite no reke njuge anyiti aruthanju matiriho na no njuge ati agronesia macikoragwo cia thuri metaga elders ndikora ni kuhana ta ngodi kuguthangoria anything against them no reke makorwo na wendi wa ruriri muno ngore-ini ciao na makorwo ati ni andu mena uma wa kiria marenderia agikuyu na magongona maria maragaria gucokaniriria makorwo mena kundu maratwara andu na nigetha tuhote kugurana no tutigakorwo ati
ikundi ingĩ no cia kũhũra biacara hau no maũndũ macio no ndikoragwo makĩria hau ndikoragwo gũcambicora wĩra wao no njuge rĩrĩa tũratũraga na Njenga wa Karume na hau kabere matukũ matathiĩte ena kĩndũ kĩretagwo gema tũrakoragwo atĩ wathikĩrĩria atĩ twĩna ũrũmwe ũcio na tũranyitana rĩu tũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ tũreha hamwe na njuge to kĩama gĩothe kĩngĩ hamwe no nĩ gũkũbatara atongoria marathondeka pyramid ũndũ ũrĩa Mũgĩkũyũ arĩaranagĩria na ũrĩa ũngĩ na magaceranĩra magathiĩ magatatua mathĩna marĩa mekuo ma Gĩkũyũ tarĩ kwagĩrĩire gũkorwo atĩ athuri maikũrũke kũndũ ta kũu gwĩtagwo Lamu atongoria ta ithuĩ tũthiĩ kuo tũnyitanĩre na andũ acio tũmararĩa thĩna na tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao na tũkĩaria na rũrĩrĩ rũmwe na tũkĩnaga na inene mũno nĩgetha andũ tũmaheke gĩtĩo no twamakirĩra ati tondu ti kwanyu Kiambu kwĩna thĩna na ti Mũrang'a na ti Nyĩrĩ ũkona andũ acio makarekererio marĩe thĩna na mararĩa thĩna nĩ ũndũ getha andũ kabira ingĩ ciĩteithie tunye Mũgĩkũyũ thigino yake kwĩna ũgwati na nĩ ngwenda kũrĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ Maina na kĩrĩa watwanya nginya bũrũri ũyũ tondũ rũciũ nĩ ũgũthiĩ gũkorwo celebrate mĩaka itũ 60 reke njuge nĩ tũgwĩte mathabu mũno na tũkoma nja ya mũtambo no nyende bũrũri ũyũ mũno mũthamaki ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ mathaa momuthi amenye creation of job na mbemwe nĩguo ndiũkie iganda citũ kuo iganda citũ tũkũciriũkia twahingire nginya industry area andũ othe makĩrora China ũkũruta Kenya China ũkũmaruta China atĩa matige gũtwara ndora China ũtukũ na mũthenya macoke gũkũ magũraga indo cia orokarĩ makambuni macio mangĩruta wĩra atĩa gũkũ na mateithĩke ũkweheria cost of power tondu akorwo ni industrial power nio number 1 uragite andu thini wa biacara nigetha mahote compete na iganda iria ingĩ atia maundu macio ri tugwika ona ngoro ni kuri thitima ciina goro tondu IPP iria ciacainirwo ciina goro na ciacainirwo na goro muno na tukomenya kire gekirwo ni atia kungikwo kugenda intervention cia kuriukia economy na murimi wetagwo murimi uratora kahua nja uratora macani urarima horticulture agatwara nja nigetha tugie na nyamu igwitwo foreign exchange tukumwoinu atia kai tutakimutwara kirathi kiria twatwarire mundu wa igwa tukamurehera mathire ma bilioni igana 119 ona murimi wa kahua ndumuherie mathire umuherie johoro icio ciothe ukimwakia fresh ahote guthie no tutige kugati no turenda kuriukia kahua na murimi wa kahua nduramuruta macangiri marĩa me maguru ona mutigithiro hau aya kafika second thake ndamaka muno tondu nake muthuri uyu ndanagwita uhoro wa mucere ati ona mucere no wagire ni ukorwo ona guo kininiro ki mathire reke njuge atiriri mbona Maina na ni wega no atuhe ihinda riri na ngwiciria no turigio ko ringi nigetha tuthathathaure njire muthuri murata wakwa muno haha gwitwo wakiri ati gutire hindi kungiikara gutari na mutongoria atongoria ni aingi no ongathi no nginya hakohera mutongoria ureka atia ona ungithii village kwi village iyo nduri ukoragwo no ureka atia tigukorwo ati niwe special no niwe uranyita maundu na akahe andu aria angi direction angiaga no hagie thina na njuge thina umwe tukoragwo naguo wa Gikuyu uguo ndauga tukaga gutia andu aria makoretwo mena mahinya itoru heka hinya ugakorwo we niwe twagithuro niwe namba 2 niwe waheo mathaga ma guthi gucemania na president kule State House we niwe urekona we niwe twagio no kwe hinya ihinda riria wiho ungikaga kuruta wira ri ithe to gwikuruta tugakuruta njoke njuge atiriri rucio ndira expect maundu maigana ona ndira expect mutongoria wa bururi ni akanira na kayu kanene makinya maria arakinya ni undu wa kunyihia ngarama ya uturo iyo niyo itari negotiable iyo ni nginya rucio tuigua ria areka no nginya rucio tukaigua atiriri makinya maria arakinya ni undu wa gutaiteni kana gwikira thirikari guthinga mahoro maria mari thirikari-ini yake maria mangirehe uhoro wa corruption kana ungumania uria uratuma maundu maingi thiini wa bururi umeke atia oroho ni tukenda kuigua makinya maria arakinya hari kugitira mukenya wothe handu ari ni undu wa kuensure ati ni ikarite ta makenya maria mangi na muno makiria uguo turauga uhoro wa Ramu ati no twende kuigua gutiri mundu ungi ureka atia wa mwisho no twende kuigua atiriri tondu gutiri kindu gitari appreciation no twende kuigua njorua ici cia kiruire wiathi uyu ri aria matigarite tondu gutiagite mari o muoyo ri na ni ndakwira tari wa mwisho wa gwitu akuire mwaka wa 2001 muthuri uria agwirie wetagwo Magoto aria matigarite ri thirikari ni ukiona kiundu
ukiona kiundu kiria kingituma andu aya maigua atiriri no matuika appreciated kamwico to ndigucoka ho ndakwirwo ringi na tuona twikura ni turanyona Margaret na Joe ndamageithia muno ona ari angi mothe na ninguriganirwo ni gukwira no ndira expect rucio ati president ni aga come up na a very clear agenda ya yuthi tuguo muthuri ti Gakuyauga mweshimiwa ati ni tutige guthiurukagia ciana citu o gucithiurukagia hindi ciothe ni tukama up na clear road map a clear road map uramenya speculated no tutige hindi ciothe kuga turekona akorwo ni muthuri tiga kuyagia mbeca gathia gatikirege advantage ya ciana citu kana ona ringi twambirie kuoga ciana citu ni nemi tugacihe maritwa. Let us forget all this. Let us come up with a roadmap ya ciana citu ria tungicieteithia. Thank you. Second that nigukunengera second that peke yake bwana Kihumoni no njugire wa mbere expectation ciakwa na ni tukoretwo tukiaria horo wacio corruption kiugo kiu no nyende kigwitwo na demo anene na gikururirwo na muno makiria kiumite kanuni ka mutongoria wa bururi oige corruption ti njega wa keri expenditure muhuthire wa mbeca wa thirikari ni ndira expect kuigua uri ukunyihagia wa mwisho ramu na kuria kuge kwina insecurity turenda kuigua andu acio to ni moikaine akimagweta na akiuga mambe maikio Kenya nigetha uhoro ucio uthire ndikiririe na gukiuga ni ndamucokeria ngatho na mukena thiguku njega mwena nginya zaka ne njwe ndari guku no kimwira ko ne ugithinja kaburia twite nigetha tugie na thiguku njega na nyendere erori othe Akameme TV wega thiguku ino ya rucio na ya Christmas na to ne gukinuka ni utuko ndigukirite no ngire mutumia matigakini rero mwena getagwo wa Mbui ndinjira njukite nigetha tukirianire. Thank you. Noga muno makiria second data mwesi yona ndikora kuga muno no ngwenda kuga atiriri bũrũri ndũngĩkorwo tariu niguo tukaire niguo andu makaire ni uria uchumi hana ndironie gagathĩti getagwo Ngata itagwo Citizen gatohete bridging ma ya mabilionea maria twathondeka mwaka umwe rĩu uri atiriri mabilionea macio maragwetirwo tondu megũkũ gũtirĩ ũrakanucire na gũtirĩ warĩtia kuga rĩu ti bilionea ningienda kuga ati muthamaki wa bũrũri uyu ndugetikira tukinya handu ha gu create few billionaires tutiga imerie werothe ari angi matuike eroreri na hoi reke tugerie gu split na gu spread economy itherere kuri andu othe na atukore ta bũrũri tondu ni ndona gwati mbere itu ati bũrũri uyu ona uria maira mararuto skilled ma biashara nukuona ati hena gap na gap yo ne agire korwo muthamaki nigetha biashara ihurwo itari cia guteithia andu gakundi gategukira andu 35 matuike o mabilionea tumerorage. Aya, thank you. No agamuno makiria maitha bitu ni mathira piu thank you mheshimiwa ma Kenya na mothe tumendere thiguku njega muthenya wa rucio na makiria thiguku ma reflect karugendo karia tumite na marikia ku reflect magie na wendo mendane mothe otoria aria maruire wiyathi mendaga tugie na wendo. Aya, no wega thank you muno makiria mahinda mathiete guthie ndira gutware mwe kwa nginya kure mutamburo kwa mohoro ngatho cia mwanya ni tondu wa unyitaniri waku hwaini wa umuthi na tuthie na mbere na kwaraniria.